I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jitawa Maina wa Maliland. Nego na ukumishi we mwerori wa Farodu wa Dhayo TV. Na mwigivyo wa Maliland Realtors Limited. Uge na thiko jaga ya Christmas. O hamwe na mwaka mweru. Wena umithio. Inyuothe mwehokire kambuni ya Maliland. Na mugitekera kuigithia hamwe na ithuĩ. Na mugitumwo na ithuĩ tukwa tugithie na mbere. Na turacokeria nginya Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa nginya gĩkĩheo kĩrĩa tũratugirwo nakĩo kĩa Boya Awards. The most efficient and reliable company in the diaspora market. Merry Christmas and a Happy New Year kuma kwa Maliland Realtors Limited.